Ironania maũndũ live. Kĩoguo kũngĩkorwo kwĩna ngahĩha thĩinĩ wa horo-inĩ kũrĩa irio irarugĩrwo kana iratherũka, then andũ kũrĩa nja mona ũrĩa wĩkora arĩa nĩ marahũrana rĩ, ithuĩ na gũkũ nja rĩ, nĩkĩ tũtegũkorwo tũgĩciria atĩ hena ũndũ ũrathiĩ na mbere harĩa? Rĩu nĩkĩo ũrona atĩ restriction, it's very high, and also the protocol also nĩ ĩrathiĩ ĩkĩingĩhaga, tondũ the presidential candidate nĩ ũrona makĩingĩra. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo nyuma kũu horo-inĩ, nĩ wona presidential candidate Mwaura nĩ egũkĩte mena deputy president wake. Kĩoguo mauma gũkũ, you see also the protocol nĩ ũndũ wa kũmarigĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩ happen. And then nĩ ũraiguire ira chairman Chebukati akiuga one of the IEBC staff nĩ atuĩkĩte missing, so no ũkorwo kwĩ mũndũ okire na fomu, and then in the process ona fomu icio itirĩ irakinyĩra presidential agent kana IEBC, ũiguo ũngĩ nĩ atuĩka missing. So the security now, it's being beat up, I mean, nĩ ĩrongererwo kwa wĩingĩ nĩguo kũgitĩra andũ arĩa mena document important thĩinĩ wa Bomas. Gakuru, nĩ wakorwo ũkĩgweta atĩ ateti kana ikundi cia ateti nĩ njĩra ĩmwe ya kũgirĩrĩrio makorwo makĩingĩra gũkũ nĩ atĩ nĩ kũ-incite kana gũcogera. Na ihinda-inĩ rĩrĩ na tũrona nginya mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria kana mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, mĩago ĩno ya ũteti nĩ mambĩtie kuonania hĩ nĩ twambirie gũkenerera maumĩrĩra. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩũkania na kuonania atĩ mwabo ũyũ nĩ ũrakenera, nĩ wanjia kuonania nĩ ũrakenera maumĩrĩra ona matanĩrĩirwo nĩ commission ya ithurano na mĩbaka, naguo ũyũ ũngĩ ũkanjia kuonereria kuonania nĩ marakenera? Koguo ikundi ici igĩrĩ ikonania ta kũhũmania na kuonania ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna icoka, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩgwatĩirio ũhotani. Ta tũtarĩrie ũgwati wa gũkorwo andũ magĩkenerera atĩ nĩ moiyũkĩtie ũhotani commission ya ithurano na mĩbaka ĩtanĩrĩire. Reke njuge atĩrĩrĩ, tallying center rĩ, ĩna mũndũ o wothe, na tondũ ĩ thimũ-inĩ yaku, ĩ mtandao-inĩ wa IEBC, kĩoguo mũndũ no ahote gũtabulate na amenye no acindĩte. But at the end of the day, inyuĩ mũra celebrate kũu nja, no mũ celebrate, but mũndũ ũrĩa ena final say no Wafula Chebukati, chairman wa IEBC. No ũcio nĩwe ũgũkorwo agĩka atĩa, akĩ announce mũcindi no wa 2022 as a presidential candidate. Kĩoguo na pia ngoria ateti arĩa me kũu nja, arĩa marathiĩ makiugaga, makĩraga voters yao atĩ nĩ macindĩte, nĩ matige kwĩra andũ nĩ macindĩte, tondũ in the event that chairman wa IEBC angĩtangatha ũrĩa gũtarĩ, kĩoguo already we ta politician ũgũkorwo wakĩtie mwaki kĩ kũrĩ andũ aku atĩ kura cianyu nĩ cieka atĩa, kura cianyu nĩ ciaiywo, na already nĩ ũramerĩte nĩ ũrekire atĩa, nĩ mũcindĩte. Nĩ tuona kuma na conference KICC, na nĩ tuona kwĩna seniors politician makiuga atĩ o nĩ macindĩte. Ngoria macindĩte na njĩra ĩrĩkũ, na Wafula Chebukati ndarĩ areka atĩa, ndarĩ aratangatha? Kĩoguo that is incitement kana kuapisha president ũrĩa atarĩ we nona. Na tũngĩrora thĩinĩ wa sheria ĩyo nĩ no tũmĩtire treason, tondũ rĩu we wanjĩrĩria kuapisha president ũrĩa kĩ atarĩ we, na nĩ wanjia kũ incite andũ atĩ ithuĩ nĩ tũcindĩte. Kĩoguo na matokeo marĩa mangĩkorwo atĩ magĩtangathwo nĩ chairman wa IEBC, macio matingĩkorwo mekĩ me mama nona. Kĩoguo eke tweterere chairman, tondũ nĩwe final decision maker, na ti decision maker atĩ yake kuma kĩongo-inĩ gĩake, nĩ kuma na kura iria ireikirio kĩ ireikirio nĩ andũ na iratarwo cioneka nĩ cieka atĩa, nĩ ciaiganĩra. Bũrũri ũyũ wĩna constitution na wathagwo nĩ katiba. Kĩoguo mũndũ o wothe egũka, either nĩ Wajackoyah, either nĩ Raila, either nĩ More, either nĩ Ruto, othe ũrĩa egũtangathwo megũkorwo mekĩ, egũkorwo e president wa Kenya na egũkorwo agĩatha kĩ, na egũkorwo agĩatha Kenya. Na ndĩraugire mũthenya ũngĩ aha, Kenya gũtirĩ hĩndĩ ĩgathama. No we no ũkue ũmũthĩ na ũriganĩre, no Kenya ĩtigeka atĩa, ĩtikariganĩra. Kĩoguo to avoid politician arĩa mara incite, ũronire ira politician maraingĩrire horo, maranjia gũikanĩria ciara, na kũrakorwo kwĩna ngahĩha. Amwe laptop ciao iroyo igĩtuĩka ciĩna information, maraprint maratathi. So tũtikwenda maũndũ ta macio. Gĩthurano gĩkĩ kĩna Waragania, free and fair from day one kinyagia kä kinyagia mũico. Kĩoguo ũgĩkorwo hena fomu ciũkĩte na fomu icio itiraringana na matokeo kũringana na ũrĩa marĩ, na nikĩo harĩa hena agent ma presidential candidate makarora makona nyamũ icio nĩ ihanaine kana itihanaine. So ũgĩkorwo hena thĩna, thĩna ũcio either ũcoterwo hau kana thĩna ũcio ũgathiĩ kĩ ũgathiĩ Supreme Court. Eke tũtige kũ incite Kenyans. Ngatho na Gakuru, kũringana na watho nĩ atĩ mũhotani wa gĩturwa gĩa president agĩrĩirwo gũkorwo akĩanĩrĩrwo gatagatĩ-inĩ ka kuma rĩrĩa aikia makura maikirie kura thikũ 7, na nĩ thikũ 7 cia kũruta wĩra. Ta twĩre atĩrĩrĩ, tondũ rũciũ nĩ mũthenya wa kiumia, kũngĩtuĩka atĩ commission ĩno nĩ ĩgakorwo nĩ ĩkarĩkia ũtari ũyũ ona tuge rũciũ, ona gũtuĩka nĩ maugĩte no marĩkie ona mbere, president no anĩrĩrwo mũthenya ta wa kiumia? Reke njuge atĩrĩrĩ, nyamũ icio ingĩhota kana tarĩ ĩyo ĩngĩhota gũthira ũmũthĩ midnight rĩ, nĩ kũmaanisha rũciũ nĩ ũndũ wa preparation. Kĩoguo Wafula Chebukati chairman no ahe andũ period kana the protocol iria ciagĩrĩire gũkorwo ciĩho, andũ makorwo me prepared, the winning candidate akorwo akĩ prepare andũ ake na kĩ na kĩ, nĩguo mũthenya ũrĩa gũgũtangathwo kinyagia change of guard, tondũ security no nginya icenjanie. Iria ciĩho rĩu ti iria igakorwo kwa president elect, igakorwo ĩ tofauti ona. Kĩguo no nginya mahe room ya gwĩka atĩa, ya kwĩbanga. Kwĩbarĩrĩria. Ya kwĩbanga. Na tondũ rũciũ nĩ Sunday, kĩoguo mũthenya either no ĩtangathirwo either Monday kana either Tuesday, nĩguo andũ othe, all the protocol observes, nĩguo cikorwo ci prepared na mĩbango ĩgiĩ security ya that president elect ũrĩa atangathwo na timu yake na timu yona ĩrĩa na timu ya chairman all the way. Kĩoguo ti kaũndũ raithi, nĩ kaũndũ kena mĩtaratara. Na ngwĩciria nĩ ũronete hararĩ na the other conference ĩno ya committee ya kũ hand over power. Kĩoguo nao no nginya makorwo me informed, merwo tũgatangatha president mũthenya mũna. Kĩoguo nĩ tũrenda protocol ciĩke atĩa, ikorwo igĩcenjia kwa andũ arĩa magakorwo, ũrĩa agakorwo agĩtangathwo gũkorwo kĩ gũkorwo mũcindi. The other thing also, nĩ ũkũrora rĩu ta mbanji iria andũ maraingĩra nacio haha, somehow nĩ gũgakorwo na andũ arĩa limited, andũ arĩa magakorwo magĩrĩire kũingĩra, tondũ president nĩ agoka na timu yake ĩrĩa ĩracagũrirwo ya ma MP, governor na kĩ na kĩ na kĩ. Kĩguo ti andũ othe makahota gũkorwo makĩ access kĩ makĩ access Bomas of Kenya. Ehe. Bau wauga president ũrĩa akaapishwo kana ũrĩa akanĩrĩrwo kana mũbotani nĩ agakorwo agĩũka na timu yake, nĩguo bandwara thĩinĩ wa kĩũria kĩngĩ ngwendaga gũkũria, kĩũria gĩkonainie no o ũguo watarĩria. Njũrie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ twĩrĩgĩrĩire mũthenya ũrĩa president ũrĩa ũthurĩtwo agakorwo akĩanĩrĩrwo? Twĩrĩgĩrĩire mĩtaratara ĩrĩkũ kuma gwĩ commission ya ithurano na mĩbaka, kuma gwĩ president ũrĩa akathurwo? Mĩtaratara ta tũtware mĩtaratara ĩrĩa barĩa twĩrĩgĩrĩire mũthenya ũcio kana ibinda rĩu rĩa kumbĩrĩria, tondũ tũtitigĩtie kũnene, twĩna kĩndũ thikũ ta 2 ũguo itigĩtie na nĩguo president akorwo no akĩanĩrĩrwo. Kĩrĩa wĩkaga rĩ, IBC kana chairman Wafula Chebukati nĩ chairman kana nĩ RO wa returning wa kĩrĩa wa presidential candidate acio ana arĩa meho. Kĩoguo mũthenya wa kwanĩrĩra rĩ, nĩ akama inform ndĩreka atĩa, ndĩranĩrĩra result cia president mũthenya mũna. Kĩoguo we ũke tondũ ũrarĩ pati yake, pati ĩyo arĩkia kũmera ũguo, nao mebange na andũ ao. Kwĩna friends of that president, kwĩna MP elect, kwĩna governor elect, wanyita? Tondũ ta rĩu ũngĩrora horo ĩrĩa ĩna accommodation ya andũ 2,000 kana 3,000, kĩguo nĩ makerwo tũngĩhota horo ĩno no accommodate andũ aigana fulani. Kĩguo we wĩna limit ya andũ arĩa wagĩrĩire gũka nao. Either wahota gũka na andũ 30, ũyũ ũke na andũ 30 na arĩa angĩ ũguo, nĩguo horo ĩyo ĩkorwo ĩkĩte atĩa, ĩiganĩire. Kĩguo kwarĩkia gũtangathwo, we ũtena tangatho mũcindi, either wĩtĩkĩre uge no accept gwĩka atĩa defeat na ũgeithie mwenzako. Maica meke atia? Maica mathiĩ na mbere. Kĩoguo ti kuga atĩ akanĩrĩra atamerĩte, tondũ no nginya makorwo merĩtwo nĩguo makorwo meke, makorwo me haha. Unless no ũkorirwo we ndũrenda gwĩka atĩa, ndũrenda gũka tondũ nĩ wĩkĩte taringi yaku na ũkona kura iria wĩkĩte atĩa ũnyitĩte. No ĩkorwo nĩ ũrona atĩ we nĩ wĩkĩte taringi yaku na ũkona nĩ wĩ almost kũhĩtũka, kĩũguo no ũke ũtekũmenya, tondũ gĩkĩ nĩ kĩgeranio, tondũ ndũramenya no agakorwo acindĩte. Kĩũguo no mũke inyuothe nĩguo mũthenya ũcio wakinya rĩ, nĩ ona hĩndĩ ĩno twarĩkia gwĩka kĩgeranio rĩ, mwarimũ agĩtana end of the term rĩ, ndwamenyaga kana wĩ namba 1 kana namba 2, no nĩ wonaga marks iria wĩ nacio rĩ, worĩrĩria thĩinĩ wa kĩrathi rĩ, gũtirĩ mũndũ akinyĩtie marks irĩkũ, marks ta icio, ũkamenya either wĩ namba 1 kana namba 2 kana namba 2. Yeah, that's the situation ihana thĩinĩ wa Bomas of Kenya. But very soon, no njugire either Monday kana Tuesday, ngũhope nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie mawĩra macio mothe na tũkorwo tũkĩmenya nũ egũkorwo e mũcindi. Na no nĩ ndĩroria andũ politician matige kwaria maũndũ na kũu ũguo, onakorwo mena taringi yao, the final taringi nĩ Bomas. Ona ũkĩũragia politicians kana ateti matige kwaria ndeto ciao na kũu, tondũ no makorwo makĩbĩngĩca mũingĩ, na to ateti iki nĩ nginya ona nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, tondũ ũrakora mohoro marĩa marathiĩ na kũu nja ti marĩa maranĩrĩrwo gũkũ Bomas of Kenya. Na commission ya ithurano na mĩbaka nĩ ĩraugire wega atĩ we wĩna wĩyathi wa gwĩtarĩra kura o barĩa bothe ũrĩ, tondũ ona wĩna thimũ yaku kana o kũrĩa guothe ũrĩ mũkenya wĩna wĩyathi wa gwĩtarĩra. No mũndũ ũrĩa wĩna wĩigĩrĩrĩki wa kwanĩrĩra maumĩrĩra no mũrũgamĩrĩri wa commission ya ithurano na mĩbaka IEBC, Wafula Chebukati. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Gakuru, na tondũ nĩ tũrorete bau na mũingĩ, ningĩ no ũreũria na gĩcunjĩ kĩa 50 na kuongerera 1 harĩ 100, ĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩngĩaga gũkinya rĩ, kana ũtuĩke gũtuĩke aya erĩ tũrona matongoretie kana arĩa matongoretie nĩ manyitanĩra, na o ta ũrĩa taugaga thukuru nĩ mũnyitanĩire marks, na no nginya gũkorwo na mũtongoria mũthia-inĩ wa thikũ, mũtongoria gũkorwo ĩmwe, mangĩnyitanĩra marks ici rĩ, kana mage gũkinyia 50 kuongerera 1 harĩ 100, nĩ atĩa kũngĩthiĩ na mbere? Hĩndĩ ĩyo mwanyitanĩra mwatuĩka namba 1 rĩ, mũrĩ inyuerĩ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ nĩ gwatangatha twĩna president yerũ, tondũ president agĩrĩire gũkorwo arĩ ũmwe thĩinĩ wa kĩ, thĩinĩ wa bũrũri. Na ti kuga atĩ ũyũ nake atuĩka nĩ mwanyitanĩra atĩ waciuma atuĩke deputy waku. It is not possible, tondũ ndarĩ thĩinĩ wa ballot-inĩ kĩ, ndarĩ thĩinĩ wa ballot-inĩ yaku. Kĩoguo ũrĩa gũkoragwo gũkĩ happen nĩ atĩ nĩ gũkoragwo rĩu gũgĩthondekwo gĩthurano kĩngĩ, gũgakorwo nĩ rerun, na rerun ĩyo rĩu nĩ gũkorwo kwĩna 90 days kana 60 days kũringana na ũrĩa ĩgũkorwo andũ megũkorwo maiguanĩire kũringana na economy. Then andũ macoke gĩthurano kĩngĩ, na nĩho tũraugaga atĩrĩrĩ, gũgĩkorwo nĩguo wakorwo na rerun rĩ, then nĩ kũmaanisha business nyingĩ nĩ ikũrũngama, thukuru nĩ ikũrũngama, maũndũ maingĩ nĩ mekũrũngama thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ ta rĩu kuma hĩndĩ ĩyo twathire gĩthurano tarĩki 9 kinyagia ũmũthĩ ũrĩ, gũtirĩ andũ aingĩ marahingũra business, tondũ nĩ maretigĩra ngahĩha iria ingĩkorwo ciĩkĩ ciĩkuo. Kĩoguo it's most likely tũcoke rĩngĩ, most likely tũcoke kĩ, tũcoke gĩthurano-inĩ kĩngĩ thutha wa thikũ cigana? Thutha wa thikũ mĩrongo kĩrĩa 60 tũcoke gĩthurano kĩngĩ. Ĩyo nĩ scenario ĩmwe. Scenario ĩno ĩngĩ ĩmwe nĩ gũkorwo atĩ he president akinyia 50+1, no nĩ atangatho na nĩ he mũndũ athiĩ Supreme Court ku challenge kĩ, ku challenge result icio. In the event that the Supreme Court mathikĩrĩrie, hena thukũ 7 cia gwĩka that application, na hena thukũ 14 cia kũiguo, cia gũthikĩrĩrio kesi-inĩ ĩyo, and then rĩu I mean, judiciary mahote kũ nullify the election. If Matokeo marĩa mangĩrora mone atĩ nĩ matokeo mangĩka atĩa, mangĩkorwo mangĩkinyanĩra kũ nullify the election. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrora the process kuma namba 1 kinyagia kuma gĩthurano ũrĩa gĩekirwo kinyagia ihinda rĩa gũtuĩka atĩ gĩthurano nĩ gĩeka atĩa, nĩ gĩatangathwo. This time wambe ũmenye gũtirĩ server, kĩoguo ndĩrona igoti rĩrĩa rĩkauga atĩ tũhingũre kana IBC ĩhingũre server, tondũ IBC nĩ ĩrahete o mũndũ wothe opportunity wa gwĩka atĩa, wa gwĩtarĩra na wa gũthiĩ macinani kuona ũrĩa kura ireka atĩa, kura iraikio. Kĩoguo fomu ici cingĩkorwo itiraringana, igoti nĩ Supreme Court nĩ ĩkarora yũrie atĩrĩrĩ, nĩ kura 100, kura ici 100 rĩ, nĩ era yake, is it the era of a process kana nĩ era ya human being? Mundu arathire aratampa na ke aratampa na fomu iria, yone hatirĩ bata ya kũ nullify ke this election. Kĩrĩa ĩngĩka nĩ kuoera hatua acio PO kana ROs, tondũ nĩ marĩ matũrĩinĩtwo onamo marekire ke mareka the opposite way ũrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire ciagĩrĩire gũkorwo. Thĩinĩ wa sheria ya gĩthurano, nĩ very harsh, very harsh. No ikuohe kinyagia ona mĩaka 10, ona mĩaka 5, ona life no ikuohe. Nĩ very harsh. Kĩoguo mũndũ wothe angĩkorwo hihi atambĩte na nyamũ icio, na ũkorwo kuoneke hena mahĩtia, hĩndĩ ĩrĩa gwathio Supreme Court, nĩ agakorwo igoti rĩkĩndiru nake, tondũ igoti rĩtingĩhota atĩ riuge nĩ rĩa nullify election na procedure was done the right way. Tũtũ twera tũnini rĩ, tũu nĩ twa RO na proceeding officer. Na mwiria tũrĩkĩtie, tondũ ndĩrerwo mathaa maitũ no matũteng'eretie. Nĩ tũronire committee ya kũbarĩrĩria rĩngĩ ta kwĩbĩtithio kana kuoya wabici ya president ĩgĩka mebarĩria mamo mayo, na mũingĩ ũroragia atĩrĩrĩ, rĩu tondũ mebarĩria maya nĩ mambĩrĩria gwĩkwo ĩ, nĩ kuga nĩ kũmenyekete ũrĩa gũtuĩka president, kana nĩ ũmwe wa mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩbũthĩka, kana nĩ tene mũno? Kĩũria, nĩ tene mũno gũkorwo na mebarĩria maya, kana nĩ kũringana na watho, kana nĩ monete tayarĩ nũ? Ti tene mũno, tondũ wambe ũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano andũ maikia kura, nĩ kũmaanisha atĩ mũico wa gũikia kura rĩ, nĩkĩ tũra expect? Tũra expect kwanĩrĩra president ũrĩa acagũrĩtwo nĩ kĩ, ũrĩa acagũrĩtwo nĩ andũ. Kĩoguo it's one of the preparation ya maũndũ macio, atĩ within 7 days cigĩthira tũgakorwo na president elect, whether we like it or not. Or not. Kĩoguo rĩ, macio nĩ maũndũ na ũmenye atĩ within those 7 days atĩ president, the sitting president ũrĩa agakorwo eho rĩ, agakorwo akiuma, agakorwo agĩtigĩra ũ. Kĩoguo nĩ njĩra ĩmwe ya ku exchange guard from president, the sitting president na elect president, so gũtigakorwo kwĩna kĩ, kwĩna vacuum atĩ thikũ ici ciake nĩ ciathira, and then mwena ũyũ ũngĩ nĩ gwatuĩka gũtirĩ president arapishwo. Nĩwona rĩu hau gatagatĩ nĩ kwagĩa na kĩ, nĩ kwagĩa na vacuum atĩ tũtirĩ na president aikarĩire kĩ, aikarĩire gĩtĩ. But immediately IBC wona yatangatha, half of the security from the president ũrĩa aikarĩire gĩtĩ na ũrĩa acagũrĩtwo ciũkaga iga split, magathi mwena ũyũ na magathi mwena ũyũ. So the president elect ena information half, na president, the sitting president nake ena information half, until that transition ĩke atĩa, ĩthire, nĩguo aheane power kwĩ president elect. That's now the time rĩu agatuĩka atĩ gũtirĩ any briefing arakorwo akĩ brief yake ya security yake ya bũrũri. Rĩu agatuĩka wĩra wake no kũrangĩrwo, tondũ ararĩ kĩ, ararĩ president elect. Nĩ ngatho mũno, Benjamin Gakuru, nĩ ũndũ wa gũka. Nĩ twacokia ngatho, na no tũgũgwĩta o rĩngĩ nĩguo thiĩ na mbere na gũtũthathaũrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na mĩtaratara ĩrĩa mũingĩ ũngĩkorwo rĩngĩ ũtekũnyita kana ũtekũthererwo wega. Mwĩrĩrĩ wa Inooro TV mwena wa Bomas of Kenya, ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte. Ũtari wa kura no ũrathiĩ na mbere kuma form 34A na 34B, na koguo ũthũrimi nyũmba-inĩ ĩno ya Bomas of Kenya nĩ bĩndĩ ũrathiĩ na mbere. mbere na mĩtaratara ĩno ĩrathiĩ ĩbĩkĩte kwĩbĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũiria thikũ ya 7 ĩkinyĩte mũhotani wa gĩturwa gĩa president nĩ agakorwo anĩrĩirwo na ti ũngĩ ũkamwanĩrĩra o tiga mũrũgamĩrĩri wa commission ya ithurano na mĩbaka Wafula Chebukati. Na koguo maũndũ gũkũ ũguo nĩguo marathiĩ na mbere na mĩbango ĩno o ta ũguo ndĩragĩkũmenyithia nĩ ĩrathiĩ ĩbĩkĩte na mũingĩ ũrathiĩ ũkĩmenyithagio o thutha wa ndagĩka o thutha wa ndagĩka. Kũrĩa thĩinĩ nĩ tuonete metha cia maobithaa nĩ ciongereirwo, ũgitĩri nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩrithio mũno makĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũrathogotha makomishona kana maobithaa arĩa marathiĩ na mbere na ũtari ũyũ wa kura. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ tũkinyĩirie ceceni icigo cia ũmbunge 71 na koguo mũthia-inĩ wa thikũ kana o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ nĩ twĩrĩgĩrĩire commission ya ithurano na mĩbaka ĩkorwo ĩkĩanĩrĩra icigo ingĩ nyingĩ kana magĩtũmenyithia barĩa makinyĩte ihinda-inĩ rĩrĩ. No nyende gũcokia mwaro kũrĩ we studio na ngũmenyithia atĩ ceceni ya Citizen TV, Ramogi TV na Inoro TV twambĩte kambĩ gũkũ Bomas of Kenya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wamenya ũrĩa maũndũ maregariũra thĩinĩ wa irugĩro rĩrĩ kana thĩinĩ wa riko rĩrĩ rĩa ũtari wa kura cia gĩturwa gĩa president. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Mercy Wandia na wĩra mwega mũno mũraruta kuma mwena ũcio wa Bomas. Nĩ mwatarĩria wega mũno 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 mĩtaratara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na mĩhang'o ĩrĩa ĩgũkorwo ĩho, na no mweka wega nĩ gwĩtarĩria andũ matikagĩe na gũkorwo na gĩthagathago, andũ maikare marĩa ahoreru atĩ ũhoro ũyũ.